ciore iteithagiriria kindu gitagwo na githungu body defensive mechanism. Body defensive mechanism ni hinya wa mwiri wa guku maintain in good health kana tukuganita security ya mwiri. Security ya mwiri iria irigagiriria mundu kurwara kana security ya mwiri iria kuheaga energy kana security ya mwiri iria irivasaga even your age tondu no ukure na ihenya nundu wa mirire na no reverse your age nundu wa mirire. So security ya mwiri ri iyo iri kurigagiriria kurwara ri umeheaga ki security na ya mwiri ri ni iriku tondu thini wa government twina security and different departments na ni jokagira maita maingi different department thini wa security ya thirikari kwina intelligence kwina KDF kwina navy andu acio theri o mundu it's one department thini wa security but o mundu araruta wira wake ena wira wake uguo na mwiri witu ni uri kindu witagwo angiogenesis. Angiogenesis ni uhoro wa blood vessels mikiha ya thakame na ngoro uria ihuraga thakame. Kwina kindu gitagwo stem cells. Stem cells ni iritumaga wenja njuire kamera wakorwo na kironda urutete gothi gacoka warenga ndwara kana watinia ndwara kamera ucio ni wira wa stem cells. Iyo ni one of the body defensive mechanism. Kwina kindu kingi twitaga DNA nayo iroraga kindu gitagwo cells. Niria cells ciaku ciambiria commutate kana kwenda guthondeka cancer cells o mundu ena cancer cells kana cancer cells icio cikenda gutuika active wira wa DNA ni guci counteract itanatuika cancer thini wa system. Kindu kingi twina kio kia body defensive mechanism ni microbiome da ya mundu na maita maingi twaragiririo horo wa nda uriaga irio nundu wa indo ici body defensive mechanism uciheaga rithathi ciote kurigiriria mwiri waku ati kindu kigeni kiingira githungu tugaga pathogens. When the pathogens they get in kana kindu kiria kirarehe imbalance thini wa mwiri waku riria waria irio icio nicio ciagiriwo gu counteract ko thagira nguhi ati tore turugo ko kugiuka mugeni andu othe megwakwa ni mamenya kwina mugeni exactly uguo niguo virus kana bacteria kana kiingira mwiri thigari ciagirio gukorwo ikimenya niguo ka kindu kigeni thigari ciagirio gukorwo cikimenya na immune system is one of them. Ko tuga twina 5 defensive body mechanism DNA, stem cells, angiogenesis, microbiome and immune system. Icio ni thigari cia mwiri na cirutaga wira differently to make sure ati njorogena yoka guku o rucini akaruta wira with no problem. Koguo ungicihe kiria kiagirire ri mwiri waku ni ukuhota ku maintain utari murwaru na nikio twaragia uhoro wa diet tondu tutingi maintain mwiri na dawa tu maintainaga mwiri kana thigari icio cia mwiri tuciheaga irio nigetha cihote kurua. Dawa ni njega riria riu mwiri wakanite piu tuga atiriri nigetha kwagia na thina ri kana kindu kigeni kiingira thini wa mwiri ri ni mwiri wambaga ku respond na kindu gitagwo inflammation. Inflammation ni wibo etaririo ngirigwo wona warigwo kona ni haiba hagikara haibete for long ri no rithi kuona ndagitari tonu warigwo ni kihataraco nitamici ogwo tucokio hare hakwa uguo mici yaingira gwakwa ri twagari kurwa nayo yare mari nitwitagio teithio wa neighbor kana wa borithi ugetia nicio dawa that is now backup. Okay ndanyita ri wanyita so inflammation igikara muno ri we call for backup. No inflammation ungiko ngirigwo ni uringagwo na after 2 days wibocio ni wehera mwiri ni wahota kuheria wibocio kogo waibaniki ni tondu security ya mwiri ni ya respond there is a problem ni yoka na wibori ni ta mirimo yoragweta most of mirimo thini wa system irehago ni inflammation shukari pressure heart attack stroke arthritis inflammation asthma inflammation nitakuroruha nitagutihio nitakuroruha kana ria waringo ri hagatwika hagatuniha that is inflammation kwena ndo makoragwo inflamed in the gut wakora mundu arero ena kindu twitaga colitis ulcerative colitis ati ena wibo thini wa nda yake inflammation ni nitaruha ri igeragira ri hakona tuya mutra tumirite go tuwibo ruo ati ukimeririo kaigwa ruo wibo no uke kindu kironeka iguru guo na wibo no ukorwo wi flat no wi muibu hagatuniha riu hatuniha ri that is inflammation. Nikigia kanagiriria inflammation thini wa system tero ungioya mundu angioya agithi mutitu akorwo na maybe na thigara kana akorwo na kibiriti ni akia kindu gwakagia na arekia no ndanamenya atiriri kibiriti kiu ri gitina hora
You see? Kogo niki gigwika mwoki ucio kwambiria gwakana o kahora twakora ni wacina ngemu ngima giciga iki gia thigara atanathima nigia kate nigia kania the whole forest igakana tuna ginya ruraya forest igakana from nowhere. So niki mwiri no the same wabagiriria kahora wakia giciga o kahora ruo rwoka rwakaniriria. Kogo riria wona riu mwaki ri nigetha wone ndogo ri nigetha umenye kwina mwaki wamba kuona ndogo atia kurio ni mutwe kunoga kuturwo ni joints kuira ngoro kurungurirwo icio ni symptoms icio ni ndogo irakwira atiriri kindu kiri uriaga nikirakaniriria mwaki thiini waku na handu uthie to the cause of the disease kana kiria kiratuma wigwe those symptoms ni irio uraria o muthenya na nikio twaragia horo wa mirire uraria niki irio uriaga ri nicio cingiakaniriria wimbo na nikio thaici wauga atiriri cukari ni wingihite muno pressure ni ingihite muno thaici njoroge gia ciana cia miaka 5 10 ni mararwara diabetes type 2 diabetes type 2 ni tuga ni insulin resistance ciana icio ni irarwara arthritis ciana icio ni irarwara kindu kiretwo asthma ciana icio ni irarwara kindu kiretwo cancer niki ni tondu hena kindu kirakaniriria ni urongerera ngo thiini wa mwaki urora kana thiini waku na ni mirire na tariwe wagweta diabetes type 2 ya mwana agitene miaka 5 egutura uguo tondu ni condition tondu tuga atiriri is a dietary disease ni murimo wa mirire na ngoria my learned friends how can we treat a dietary disease with medication murimo urehetwo ni irio uguthondekwo ni irio tondu kihumo ni irio mwiri uthondekagwo ni kirio riaga irio wale irio itari na irio thiini wacio na nikio twega irio rira turaria irio ici cirakaniriria wimbo niki irio ici cirakaniriria ruo thiini wa mwiri waku niki irio ici uraria ukaga toro niki irio ici uraria ka imbalance your hormones ni iriku irio ici uraria for example autoimmune diseases wirago autoimmune disease is a long term disease no mwako manage na dawa yes tutirarega but before you manage na dawa niki giatumire uge na autoimmune disease tida wanywete ni irio wariire irio ici wariire ri irio ici kirehe wimbo na nikio twaragia horo wa irio njega na irio njuru tareke twambiriria na riri mundu tari na handu haramutura tondu kuringana uria ndona ri no korona ndaraturwo no hena giciga kigwete mutitu mwiri urathio gikaga atia rimwe kiria kana no mundu tari na handu haramutura tha ici na aragwo mwiri wake wi mwega ri agire kuria irio ihana atia cingigiriria mirimu ino iracoka kugia andu thutha-ini tugatiriri I talk about preventive measures kurigiriria ni kwega gukira kuhonia mundu cio tari murwaru ri agirirwo kuria irio cina muoyo thiini wacio irio cina muoyo thiini wacio ni kugatiriri ati irio cio ciatwarwo lab ciarwo chemical compound thiini wa irio ici ni iraguteithiria ku maintain yourself in good health. For example tagiru twitaga green tea andu gini moyo horo wa green tea twari horo wa green tea no ndo wake green tea ni ri kindu gitagwo catechins ni irio cia body defensive mechanism. Green tea ni ile kitu twitaga anthocyanins. That is the chemical compound in it. Turmeric ni ile kitu gitagwo curcumin. Curcumin ni chemical compound ira counteract inflammation, is an anti-inflammatory. Tukiri horo anti-inflammatory ri woga irio ni anti-inflammatory ri ni kurora chemical compound then wa irio ore turara chemical compound in a plant we extract na tugathondeka dawa oguo na irio cina chemical compound ati mundu cio agire irio icio tondu irio itiongere irio ine chemicals mundu cio agire irio icio nundu wa chemical compound thini wa irio icio ni ira guteithiria ku reverse aringi tumenyaga horo wa vitamin A, vitamin C, vitamin that is reu ne chemical compound reu tume ile ithondeketwo supplement reu tucimenyaga supplement tugaterere what are you supplementing from can you supplement food not really don't get supplement irio so when you're talking about supplement it means ora supplement kuma irio okay ndira wa supplement ne juru ne kwa irio tagiona kwina andu aingi mariaga irio rigitari na zinc ne supplement zinc kwina mundu rari irio itari na magnesium ne supplement magnesium but most of the time wakora the supplements that we have the balance the chemical balance it balance it ore kwagirire kana supplements that we have igakoro ni synthetic synthetic ni kugatiriri shigira thiini wa mwiri ri mwiri ndugutambura mwiri waka gutambura tondu mwiri wagirwo gutambura irio
most of the time in natural state the mother nature kana uria ngai obete mundu akamumbira irio ti supplement, but sometimes twaga irio icire tuga supplement irio. So when we are talking about chemical compound thini wa irio iria guteithiria ku reverse mundu akwira atiriri ya karati ndagitari kunjuria atiriri urera mundu arie karati niki Uka dikumwira dagitari digimwira kuria karati no do vitamin A, vitamin C. Gumwira the chemical compound in that carrot is beta carotene. So beta carotene erekatia. The ereko no thini wa mwiri nigetha mundu eka maintain in good health. Koguo irio togirwo kuria ira guteithiria ku reverse diseases ni kindu ta carrots, ni kindu ta murwaru hadu urenda kurigiriria na ngikoro nginya wi murwaru huthira irio icio riu ta dawa cihote kuteithiria mwiri ku reverse diseases. Kwina carrot, kwina turmeric, kwina green tea, kwina kindu twitaga dark chocolate, kwina kindu twitaga spinach, kwina spinach ina nitrate oxide. Nitrate oxide irateithiriria mikia ya thakame ukorwo ikikate die gugate na gikuyu igana githungu ni gutariria igakorwo ikigucia ta brada kutuba kugushoka exactly nikie gushoke nikie yakugia kugushoka ri kana go constrict tugana githungu ri ni kugia na high blood pressure na nikio twira mundu wina high blood pressure ria beetroot todo ina nitric acid na nitric acid irateithiriria mwiri waku kutuma blood vessels to relax ihinguke tikuhinguka to relax Aitia ko todo yomereria ri yomereria thakame ndingikira thakame ni gukira no riu ri thakame nigetha coke kiria ngoro-ini ri na thakame hurwo ningi ri gucoka ri ni gukoragwo na mikia ku relax no mwaka Orio komigweta ni gutariria ifinya na ijachilie hivyo so iria yatuma mikia yo iki ogwo ri ni iria cina nitrate ni ithini wa beetroot ithini wa spinach ithini wa dark chocolate ni ratuteithia nundu wake ndugitagwo magnesium, because there are some people men are high blood pressure because of deficiency of magnesium. Tu amirimu iragwo ni indo igire tu joroge. Toxicity and deficiency is equivalent to disease. Toxicity and deficiency ndauga atia kuria irio itari na irio thini wacio nicio cirehaga kwaga uraga ke vitamins and minerals rithathi uraga kuhe body defensive mechanism rithathi nigetha ati muitwa igira you are already guarded kindu kiingira ona utekumenya ni njiraga mundu atiriri kwina andu mana corona cancer na ikabiria commutate na ikaneneha no mwiri wake ni tondu wa kiria arahe mwiri wake kiria arafidi kindu twitaga stem cells na DNA ikahota kuhurana na kiria kuhurana na cancer cells na cancer cells icio igatuika reversed igatiga ku grow. So irio urari o muthenya ri nicio ciratuma ukorwo na thina uria winaguo irio urari o muthenya ri nicio cingirigiriria we kurwara. Koguo twina irio ta matunda, twina matunda ta kiwi, twina matunda ta apples. Taru mundu wina diabetes, njiraga mundu wina murimo wa shukari, tiga kuria matunda mena shukari muingi, tiga kuroria in moderation, because it is insulin resistance. Kira call for insulin resistance niki wina uritu muingi njoroge, wina shukari, wina murimo twetaga thyroid imbalance, ukarehe kindu gitagwo PCOS. Those are autoimmune diseases. Ungihuthira irio cina shukari muingi ri kana irio iria ciakinya thiini wa mwiri iga convert into sugars ta carbohydrates and especially simple carbohydrates. Mwiri convertaga irio icio igatwika shukari. Ungimenyera kuhuthira shukari, ungira irio cina shukari ri insulin kwambata ya bataga todo shukari ni waigira. Arafu after some hours 2 to 3 hours insulin yagirirwo ni guthie thi. Ningi waria kindu kingiri insulin ya bate icoke ningi ithie thi mathaa maiganona. No ukoraga atiriri mundu ni amenyerete kuhuthagira irio icio cira call for insulin every time. Koguo what happens, your insulin is always kiria iguru high every time iguru. Koguo insulin yaku yamenyera gukorwo iguru ri ugakorwo na kindu gitagwo resistance. Na wakorwo na insulin resistance to mwako ukorwo na shukari. Insulin resistance ni reha PCOS. Insulin resistance ni reha uritu wa mwiri. Insulin resistance ni reha high blood pressure. Insulin resistance ni reha kidney failing. Because too much of insulin is toxic to the body. Nigeko thini wa mwiri na ni react very negatively to your system. Na react negatively niki kana irarehe uibonike thini wa system yaku ni tondu ni yaigiha. Insulin yagirirwo kuigiha, yagirirwo guthie thi iguru thi
iguru thi no riu no ndu gutinda mundu akiria. You eat from morning to evening. Na irio raria ri ti irio njega. Ni irio itari na irio thiini wacio. Koguo irio ici ri ni irathondeka giko. Tondu mwire ni ciaga gucitambura ta irio. Feed the body defensive mechanism. Ni yaga gucitambura. Yaga gucitambura irio ici ri. What happens? Inflammation. Wibo woka thini wa mwiri okora mundu ena arthritis ageciria arthritis irehetwo ni heho. Arthritis is inflammation of the joints caused by acidity level in the blood. Ugakora mundu ena congested chest because of mucus, ukagia na kindu gitagwo asthma. Asthma is inflammation of the bronchial tubes. No do wake wa mamira marauma ko ti heho. Koro mamira mareha ne heho athungu othe mangire na asthma, athungu othe mangire na adenoids. Tondu you have inflammation of the adenoids because of mucus. Mucus irauma ko urakiriria na irio cietagwo mucus forming food. Arthritis urakiriria na irio cietagwo acid forming food. Diabetes urakiriria na irio cietagwo insulin resistance, it cause a lot of insulin. Irio cina cukari muingi. Irio ici njuru ri tuciregaga niki? Ni tondu irio ici njuru ri ni irio ciongereirwo cukari. Irio ici njuru ri ni irio ciongereirwo chemicals. Irio ici njuru ri ni irio ciongereirwo kiria cumbi, cina cumbi muingi. Irio ici njuru ri cina maguta maingi na ti maguta maria magiriire. Irio ici njuru ri cina kindu gitagwo preservatives. Tuaga the longer the shelf life, the shorter your life. Uri irio icio cikiritwo bagiti, cigekirwo haria duka-ini citu na cigekirwo those chemicals to preserve them, to prolong them. Na cigekirwo kindu gitagwo processing. Processing ni kugatiriri ni cia tunyo irio tondu irio ni ifuthaga. Food rots. So if it doesn't rot, we say it's not food. So tondu irio ni ifuthaga makaruta irio icio cia irio tugaga iraganda ni njega iria wonaga ciaganda igabutha ni njega irio wonaga igibutha waru ni ifuthaga gitunguru iga haria kitchen rack ni igubutha kindu kiria ni igubutha nyeni ni ifuthaga. So because of the chemical compound in that food, so ciikara itare njige wega ni ikubutha. Na apart from kufuthari ni kuraga. No do akuri irio ici cina maguta maingi, cina cukari muingi, cina cumbi muingi. No do akuri irio ici citunyetwo irio thiini wacio. Icio nicio irehaga giko. Taru irio taru tumenyerete horo andu mundu arathie na gukuma bypass na kuoguo ukona arenda kanyama choma. He ugwati wa kuria kanyama choma na gagacuka gakiro gachumbari hau, gacoka agekirwo cumbi haha. Gacoka agekirwo ngima haha na hindi ena micuba iri ndetikugweta ni ya njohi iriku ni ugwati muno tondu ngima no ri ni fortified ni ngima tunyetwo irio thiini wacio igatunywo ngoro na igatunywo ngothi na njuaga na rora mbia na ti mundu mbia ndingiria nyamu ino ya iguru iri akanya kana kahore thiini mukari ga thiini to ni nutritious niko karateithia mwiri na ndina hakiri ta ithui ona thamaki ne heagwo kindu gitagwo mutu. Thamaki ndingiho mutu na mbemwe. Thamaki heagwo mutu na baigiri no ngimitiria na mbemwe in the pond iriaga mutu na baigiri uria wagithii mutu uria waguthia. So tutunyite irio iria twagirirwo ni kuhuthira tuka process. So most of the processed foods tuna taru nyamari na ngimari ya bagitire kana ngima processed ri nikige gutwara irio icio ciume tondu wagirirwo kuria irio iria cina fiber nigetha a call for peristaltic movement descending colon irio ciumaga nda cithia nda mathaa meri from nda mathaa meri igathi small intestine mathaa meri from small intestine to large intestine mathaa mangi meri mathaa macio matandatu. Riu imagine mundu ria yakuma kiroko nginya hwaini jamu ile koragwo thiini wa mwiri wake wa irio nikio twiragwo he time mwiri waku between give your body 5 hours to 6 hours. Mare ori cia kiroko nigetha uri irio cia ranji nigetha uri irio cia dina. Irio ici turiaga gatagati thaa 10 na thaa 4 ri irio ici ni jamu cireaga thiini wa system itu na ciarehe jamu irio icio nicio ciconvertaga into giko kiu gikaingira thiini wa thakame tukugaga leaky gut ingira thiini wa thakame ri thakame yaku ikahana ucuru. Thakame yahana ucuru ri njorogere mwiri ukageriria kuhura ngoro ikabiria kuhura thakame na tondu thakame ni ndituri ikongerera force pressure ikahaica na nikona maita maingi wina pressure uheago kindu gitagwo blood thinners. What are you thinning from? Why are you thinning your blood? Urahuthia thakame niki? Urahuthia thakame tondu irio turite urite ni irio cina giko koguo irio icio cirathiruka thiini wa system yaku ihana ucuru. Literally ungioya irio icio kana urore thakame yo ungiona irio icio urere thiruka thiini wa system ya mundu ihana gicuru na irio icio na ni kuonagia
ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũkorwo wĩna pressure wambagĩrĩria kũnoga kũrĩo nĩ mũtwe kũira ngoro kũimba nda gũthebea kwaga gũthi kĩoro kũũmĩrwo nĩ kĩoro those are the symptoms cia gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩaga irio njega na irio icio citiumaga cidepositagwo thĩinĩ wa system cia depositwo thĩinĩ wa system yaku rĩ ũkahinyĩrĩria hinya waku wa mwĩrĩ the body defensive mechanism ukahinyĩrĩria stem cells ukahinyĩrĩria genesis ukahinyĩrĩria DNA ukahinyĩrĩria immunity na ukahinyĩrĩria hinya waku wa guthia irio the microbiome harĩa twina friendly and unfriendly bacteria cikarega ku balance thĩinĩ wa system yaku then that is the genesis of diseases koguo nĩndũ kĩambĩrĩria kĩa mĩrimũ kĩrĩa tũrarĩa koguo nĩndũ wa kũrĩaga irio ici njũru rĩ noka gwitũ rĩ twaragia ũhoro wa detoxification ĩkũruta wĩira ũyũ wĩna gĩko ĩkwĩka ngari ĩno service haya detox ĩkagwo na njĩra ihana atĩa detox twĩkaga na njĩra ya natural medicine ĩyo nĩ njĩra ya mbere mũndũ mũrwaru mũndũ taraigua wega no mwaka eke na natural medicine tondũ natural medicine chemical compound thĩinĩ wa natural medicine ina anti-inflammatories anti-inflammatories nĩ kĩndũ kĩreheria wĩimbo natural medicine ina kĩndũ gĩtagwo binders nĩ kũnyita kũgucia kuruta through the elimination channel mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wĩkaga detox every day gũthigina rĩrĩa ndĩrahihia ũguo ngĩaria haya gũthi kĩoro kĩnene gũthi kahinda kanini you see mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wĩkaga ngothi nĩ ũrathigina nĩ irutaga gĩko every ona cells ciaku nĩ irutaga gĩko igatwara through the lymphatic system so no gĩko gĩkĩ rĩ kĩingĩha rĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa irio iria itagĩrĩire rĩ gĩko gĩkĩ gĩkadepositwo thĩinĩ wa tissues kĩadepositwo thĩinĩ wa tissues ũkagĩa na inflammation so no mwako gũhũthĩre ndawa cia bind kũruta gĩko kĩu na kũruta wĩimbo ũyũ alafu after that now ũra maintain atĩa hau nĩho rĩu tũkaga mĩrĩre-inĩ ũkarĩa irio nĩgetha supplement deficiency ti tablet supplements no ũrĩa irio ta carrots ũnyue juice ta cia carrot beetroot cranberries pomegranate kiwi apples popo twina avocado those things twina coconut water nĩ ndawa no andũ aingĩ nĩ monaga ta rĩu tũrĩa nini tweragwo coconut water ndĩnyuagwo nĩ atumia nĩguo tweragwo ĩna electrolytes thĩinĩ wa coconut water nĩ ĩrarehe balance thĩinĩ wa your system koguo Ngai akĩũmba irio rĩ nĩ ombĩte na akauga everything is perfect ararĩkia Ngai akĩrĩkia kũmba mũndũ aruga everything is perfect to nĩ amenyaga the chemical compound in plants they will agree with the body ha ta njĩra atĩrĩrĩ so sore ũrakwĩrorera thaa icio ũrakwĩrorera kũrĩa mũciĩ wĩna cukari rĩ kana wĩna pressure rĩ kũnyua cai wĩna cukari nĩ mahĩtia mũno ona tiga cukari tondũ noguo nĩ moĩ atĩ cai wĩna cukari kũnyua iria peke yake wĩna mũrimũ wa cukari nĩ mahĩtia tondũ iria rĩna lactose na lactose nĩ cukari koguo mũndũ nĩ aranyua ndubia no cukari nĩ ũrahaica nĩ ũndũ wake iria rĩna lactose koguo mũndũ wĩ gĩcagi harĩa gĩcagi kwĩna indo nyingĩ mũno kwĩna matharũ na matharũ no na matharũ marĩa twĩtaga matharũ timo kills matharũ timo kills matharũ marĩa twĩtaga gĩcagi matharũ timo kills matharũ marĩa twĩtaga matharũ gĩthũngũ nĩ collants no matharũ marĩa twĩtaga kills nĩ maya menyogodete wĩigua mũndũ akiuga sukuma matumbo maya menyogodete ũguo macio nĩmo kills na mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari kana pressure nĩ wagĩrĩirwo kũhũthĩra irio icio cina kara wa green twĩna okra twina matharũ macio twina spinach twina kĩndũ twĩtaga bok choy twina dania twina parsley twina celery icio nĩ irio icio no indo icio nĩ irio ciĩkuo twina asparagus twina mushrooms tarũ ngĩthi supermarket nĩ hinya mũno one mũndũ mwĩrũ akĩoya makunu moyagwo nĩ athũngũ na hĩndĩ na China na makunu nĩ among superfoods nĩ irio iria ikuoyaga longevity kwĩna irio iria citũmaga ũgĩe na matukũ maingĩ ta irio ta makunu ta green tea ta kĩndũ twĩtaga beetroot indo cina rangi wa purple haya ũrĩa mũndũ aiguaga craving ya indo ta gacoda ũguo gacoka ukaigua nĩ ũraigua craving ya kĩndũ ta pizza o craving kĩa burger cebecebe icio korwo na thĩna ũrĩkũ harĩ mwĩrĩ nĩ addiction cebecebe icio nĩcio tugire atĩrĩrĩ cina maguta maingĩ cina cumbĩ mũingĩ cina cukari mũingĩ na nĩ cukari wa kuongererwo Ona it is chemicals so indo ici cia kuongererwo ri waciĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ri cigakũrehera addiction na nĩkĩo tuga ũhoro wa detoxification angĩkorwo we addicted na ngano you need to detox angĩkorwo we addicted na cukari you need to detox angĩkorwo we addicted na njohi you need to detox we addicted na nyama you need to detox nĩgetha
undu ucio uragukol thiini waku ni wamba waweheria, then wambire gucihuthira uria kwagire. Indo ta icio njoroge kwina andu that is their lifestyle, mariaga cebecebe icio. Mundu he mundu hanjiraga atiriri, ni reke ngwire ndagitari urauga niguo tondu ni soda ikoragwo metha iguru, ngithi bata munini utuku nganyua, ngicoka nganyua. Imagine utuku agithi toro, mundu ucio woka gwaku ri ena shukari, ena cancer. Yusi tondu shukari muingi obrida cancer cells, tondu urarehe kindu gitagwo acidic environment. Acidic environment, the pH of the blood igatuka too much acidic. Any acidic environment, it will breed cancer cells. Thank you mama. Mathamite ni mathira na ndona mundu gitwa ndiri ihura igira haha. Ndenda uhe namba yaku ya thimu. Ndigo kuria kiuria kingi. Uhe namba yaku ya thimu. Getha mundu kwenda kwaraniria nawe tondu ndona ngitio namba yaku ya thimu na ndona atiriri kuringana uria wandariria atiriri miri itu ni miuge yombitwo ni Ngai ikimenyaga uria ereka ni thumithukagia muno kurehe imbalance na iria turari umuthenya. Namba yaku ya thimu mundu ngenda kwaraniria nawe nigetha turikiririe. Thank you. Namba yaku ya thimu mwiroreri ni 0723 390 411. Jokera rege kifugo mugwaja igere ithatu kenda kifugo inya imwe na no unyone thini wa Facebook Adams Natural Health Center. Gekurathime muno Dr. Rose John. Sokera rege 0723 390 411. Thank you muno. 23 390 411. That's my cell phone number. Thank you so much. Tumana Dagitari Rose John ni mutaramu wa mirire miega tukoraga horo wa uria irio iria twaria cithiaga igekati ya mwiri-ini no maundu maingi muno kumariria waria wa decide kire urenda kuria na nini njuite kumundu ranjiro ya kanja ni githijini wako ndingikarita na gacoda haha uguo ndingikarita rumite kanyama choma ndingikarita gucitie gathigara kindu giothe uraria no urahuthira umenye nikio gigutuaga uguo ri na hindi ya mathina magoka ni ukanjia kwirira maundu mau ekaga ni undu wake. Hano tugotie tafara itu ya muthenya wa muthia Inooro rucine handu ni haka mau akang'ethe uria wirutha atigia thiku imwe tu mundu na rutha rugathira one more day mundu gitoka mau akang'ethe na mundu gukua na ndiramenya arataku ni marakurira ta murage na andu angi mitakaranja wa Knoxville ni arakwirorera mumwire ni ndamutuma mwire kama gatigia siku moja haya ndugu ucio niguo tukarikiriria nie hindi no ndiranyitagirira Kamau nigetha nake acokerie muthenya wa Jumatatu handu-ini hake na handu hakuru yothe Inooro rucine ngakwirira muthenya mwega gucokerera mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3. Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Deacon College training beyond the obvious. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi,